Aikari a itura ria Kimoyas Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga matingihota kuhitha gikeno kiao thutha wa gukorwo mamukirite utheri wa thitima itura-ini riri. Na kuringana na mubunge Gicimu wa Githĩnji kwa ihinda iraya aikari makoretwo magitangika nduma-ini no gukinyirio gwa tabarĩra ĩno nĩ ũndũ ũrĩa ũkorwo ũkĩrehe ũtheri itura-ini riri. Thitima ici na no inyu muga already ni kuruta ciana cianyu ndumani ya gwika ma homework. Kwina ciana itabota gwika homework tondu guku gutirari na thitima. Ona kando kau rimwe mundu mbeca ni thiraga agakora nginya ndenaga kando. Ni umai kana maguta matawa makathira kana ciana ikarwaraga nginya metho nundu wa raiti ya kando. Gicimu akiuga ati makiria ma mĩciĩ 3,000 nĩ megũkinyirio nĩ thitima ici tabarĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa ũmbunge gĩa Gicugu. Andu akugitira indo iria ciaretwo nĩ thirikari guku tutigetikire andu amwe mundu arenda ciringi ciake ciganona ekire andu aria angi athara ya gukorwa matena thitima ni undu wa kuia waya. Koguo tukorwo twi security indo citu. Aikari magitariria uria makoretwo magitangika kumana na wagi wa thitima ciiko cia waici na riria megubatara mwaki wa thitima no matumire thabari ndaya. Ni ugu twekirwa thitima nitwathirirwa ni mathina makiria ma nduma tondu riu ona nginya maundu aria mokaga moru riu tutimonaga riu ona ciana tutithinaga riu tondu na mbere turagwatagia kando na riu tutigwatagia kando riu nitwanyibanyibirwa ni mathina ma muturire. No riu maundu matanyitwo gukorwo makihutha kuona ati mieke ya mawira ni gukorwo ikiambiririo ni mbeu njithi na mahote kurithia mahiu na njira njega na kuhuthira macini cia kiriu. Ciana no tukathia kurorera bura mareka homework tugakorwo tukimekaria turamekanagia tondu kando yo no igwire mwana abie kana nyomba citu ibie itwena gikeno kingi muno tondu riu tuna utheri mweganu wa ciana gwika homework. Bau bangi turari marwaru njara ona thibitari turathiaga turathondekaga mirimu ya mbebo nondu wa gutinangiria ng'ombe mati tukiraga ni murimu wa mbebo na ni guturwa ni njara ni gutinangiria ng'ombe mati tuna gikeno kingi muno. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kimoyas Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.